Nirakwire murata na muthikiriria wa Rwega Roma na mwathani Ogosho ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya. After Easter nindirikiranire na kahinda kega ni urariirio ni Ngai. Jesu ni arakuire na arariuka thiini wa muturire waku na wina mwihoko ati maundu maria wonaga ta makuite thiini waku Jesu ucio urariukire ni gutuika wa kuriukia maundu macio. Ciana cia Ngai itirucaga kirigiriro tondu Jesu uria wariukire kana Ngai uria wariukirie Jesu ni araruta wira thiini wa miturire yao, na twina witikio ati kuriuka ni our portion kana na ithuĩ ni tukariuka na maundu maria marahana ta makuite thiini wa miturire itu ni megutuika ma kuriuka ni undu ucio wariukirie mwathani witu Jesu Kristo. Nindiritia na ngagĩa na mwĩhoko atĩ Ngai nĩ arakwaririe na aragũtungata na njĩra ya mwanya Easter ĩyo. No nyende gũkũririkania atĩ nĩ tũrarĩ na mũrutani ngũrani kuma mũthenya wa Friday, Saturday na kinya Sunday ona mũthenya wa ira Monday. Nĩ kũrĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩruta megiĩ gũkua na kũriũka kwa mwathani witũ Jesu na ũrĩa ũndũ ũyũ Ngai angĩũhũthĩra nĩgetha atuĩke wa kwambararia mĩtũrĩre itũ. Ndenda tuone ũhoro wĩgiĩ Roho Mũtheru. Maandĩko matwĩraga atĩ Roho Mũtheru nĩwe wariũkirie Jesu kuma kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ ũrĩa tũngĩta na gĩthũngũ, he is the agent of resurrection. Na o ũguo Roho Mũtheru ahũthĩkire igũrũ rĩgiĩ kwambarario kwa mwathani witũ Jesu Kristo na kũriũka gwake, ũguo noguo Roho Mũtheru ahũthĩkaga nĩ ũndũ wa kwambarario kwa mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ Roho Mũtheru na kwambarario gwitũ, kana ũrĩa Ngai ahũthagĩra Roho Mũtheru nĩgetha ambararie mĩtũrĩre ya ciana ciake. Maandĩko matwĩra kũrĩa Roma 8 mũraini wa 11, Roma 8 mũraini wa 11 yugaga atĩrĩrĩ, na ningĩ angĩkorwo Roho wa Ngai ũrĩa wariũkirie Jesu kuma kũrĩ arĩa akuũ atũraga thĩinĩ wanyu-rĩ, amen, o we ũcio wariũkirie Jesu kuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ agatũma mĩĩrĩ ĩno yanyu ĩkuaga ĩgĩe na muoyo nĩ ũndũ wa Roho wake ũcio ũtũraga thĩinĩ wanyu. Mwathani nĩ aratũririkania atĩ Roho Mũtheru nĩwe wariũkirie Jesu kuma kũrĩ arĩa akuũ, nĩwe wahũthĩrirwo nĩ Ngai nĩgetha Jesu ariũke kuma kũrĩ arĩa akuũ, na agacoka agatũririkania atĩrĩrĩ atĩ Roho ũcio Mũtheru, hinya ũcio wa Roho Mũtheru ũcio wariũkirie Jesu ũrĩ thĩinĩ witũ. Na reke ngwĩre, angĩkorwo Roho Mũtheru nĩwe wariũkirie Jesu kuma kũrĩ arĩa akuũ-rĩ, na Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ waku-rĩ, nĩ atĩa ũngĩ Ngai atangĩka akĩhũthĩra Roho Mũtheru thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Ũguo nĩguo ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ na tũmenye atĩ agent kana kĩrĩa Ngai ahũthĩrire nĩgetha Jesu ariũke kuma kũrĩ arĩa akuũ kĩrĩ thĩinĩ witũ. Roho ũcio arĩ thĩinĩ witũ, na angĩkorwo nĩekire ũndũ ũrĩa mũnene-rĩ, na nĩ ũcio wa kũriũkia Jesu kuma kũrĩ arĩa akuũ-rĩ, nĩyo secret. Angĩkorwo Roho Mũtheru thĩinĩ waku, we ona rĩrĩa gũgakinya kahinda ume thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, Roho ũcio Mũtheru nowe Ngai akahũthĩra gũkũrĩca o ũrĩa Jesu ariũkire kuma kũrĩ arĩa akuũ. No rĩu-rĩ, rĩrĩa twĩ muoyo-rĩ, Roho ũcio Mũtheru nĩwe twambararagia thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrehokera Ngai atuĩke wa gũtwambararia. Roho Mũtheru nĩwe ũtũrutaga ngathĩ ĩmwe agatũtwara ngathĩ ĩrĩa ĩngĩ, agatũruta gĩkuũ-inĩ agatũtwara muoyo-inĩ, agatũruta kũhotwo agatũtwara ũhotani-inĩ, agatũruta kwaga hinya agatuĩka Roho wa gũtũhe hinya. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania. Roho Mũtheru tu ndarĩ thĩinĩ witũ nĩgetha twaragie na thiomi na twĩkage maũndũ matariĩ mahana. Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ witũ nĩgetha atũhotithagie gwĩka maũndũ marĩa we on our own tũtangĩhota gwĩka. Na nĩguo ndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, angĩkorwo Roho ũcio wariũkirie Jesu kuma kũrĩ arĩa aku atũraga thĩinĩ waku-rĩ, nĩguo maandĩko maratwĩra-rĩ, Roho ũcio nowe ũkariũkia kana nĩwe ũgatũma mĩĩrĩ ĩno itũ ya kũbutha ĩgĩe muoyo, nĩwe ĩgatũma ĩtuĩke ya gũtũra. Na Roho ũcio nĩwe ũgũtũma maũndũ marĩa maronekana ta makuũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, maũndũ marĩa makwagithĩirie hinya, maũndũ marĩa maragũtoria, ũtuĩke wa kũmahota, ũtuĩke wa kũmatoria. Nĩ tondũ wa kĩ? Roho wa Ngai akĩrĩ thĩinĩ waku na rĩrĩa aruta wĩra thĩinĩ waku. My brother na my sister, nĩ maũndũ marĩkũ ũrona ta makuĩte? Nĩ maũndũ marĩkũ ũtete mwĩhoko nĩ ũndũ wamo? Nĩ maũndũ marĩkũ ũkinyĩte mũico?
Roho Mutheru no araruta wira. Roho Mutheru no araruta wira. Ono koroni rona we silent. Otoria Jesu ebirira-ini kona kana maundu me silent. Roho Mutheru no arutaga wira. Ono riria arutwo maracakaya makiugaga Mwathani witu turethekegia ni wa gutuhonokia kuma kuri Roma. Roho Mutheru no arutaga wira. Ona riu uracakaya ukionaga totagokira ringi, ukionaga mwihoko waku kana muoroto waku tokinyite muico, Roho Mutheru no araruta wira. Na ndi haha nigetha ngumiririe roho uria wariukirie Jesu kuma kuri aria aku ni araruta wira thiini waku. Na reke ngwire gutiri undu ono umwe mukuo thiini wa muturire waku roho ucio atangicokia muoyo. Ngai witu angirotwika wa gututeithia tutigate mwihoko tuthie na mbere kumucuthiriria twina mana twina mwihoko ati otoria Jesu ariukire kuma kuri giconoko gia gikuo na ndakana kuo ringi. Maundu maria matuconorithagia maria matwagithagia hinya na magatuma tukinya mwico witu, Ngai ni ekumagarura na tutwike agutwara muoyo. Reke tuhoe hamwe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni ndu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku na waturirikania ati Roho Mutheru niwe utwambararagia. Roho Mutheru niwe wariukirie Jesu kuma kuri aria aku, na angikorwo ni ariukirie Jesu kuma kuri aria aku, Roho Mutheru no yo kagarura mirino itu na maundu maria matugiaga hinya matugitagira hinya, maundu maria matuthumburaga, na nigetha amacokie moyo kuma kuri uhoro wa kubutha. Nikio ndaririkana my brother na my sister muthenya wa umuthi kwaya gukorwo kwi maundu marucite mwihoko na magakinya mwico wamo. Mwathani mateithie kumenya ati o toria guoko gwaku na Roho waku Mutheru ariukirie Jesu kuma kuri aria aku, ona maundu maria maronekana ta makinyite muthia ta makuite na makamathika thiini wa miturire yao, Mwathani uri na hinya wa kumacokia moyo. Ni ndamarathima na ndamaneana kuri we tuonekane no twike wega muthenya wi wothe thiini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia. Amen, amen. Nguga Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Wikirathimo ni ngwendete. Ni thengi ndu wa kunyitanira hamwe nani, ni thengi ndu wa kunyandikira message iyo, thengi ndu wa comment iyo ni ndiramiona, ona ni thengi ndu wa gushare message ino. Wikirathimo Ngai agwike wega na gutuge no cio ariukirie Jesu kuma kuri aria aku ni arariukia maundu thiini wa muturire waku. Asante sana, rathimwo ni Ngai no tithie thayo. Thengi muno.